kĩroko nimekusalimu. Ngai atuĩkĩte wa kũgĩra, Ngai arokũrathima, arogũtongoria mũno harĩa hothe ũrĩ. Rekei tũhoe nĩgetha ũmũthĩ tũtuĩke a gũthoma kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũtũma tuone kĩroko kĩngĩ na mũthenya ũngĩ mwega Baba. Ngumo na ũgooci igũcokerere Baba. Ndahoya ũtũtongorie tũgĩthoma kiugo gĩaku gĩtheru tũtuĩke a gũkĩmenya, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibuni sana. Karibuni sana sana sana. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria na thengiũ mũno nĩ gũka. Ngai akũrathime. Kuona hena andũ maroya ihinda rĩao gũthikĩrĩria ni Mungu, si mimi, ni Mungu. Ũmũthĩ ngwendaga tũthome ibuku rĩa Genesis. Genesis nĩ kĩambĩrĩria. Genesis nĩ kĩambĩrĩria na ndendaga tũthome Genesis 2. Ndendaga tũthome Genesis 2 tũtuĩke wa kũigua ũhoro wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 2. Igũrũ na thĩ ikĩrĩka na ũgemu wacio wothe. Naguo mũthenya wa mũgwanja wakinya, Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio arutaga. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩhurũka mũthenya ũcio wa mũgwanja kuma wĩra-inĩ wake wothe. Ngai nĩ ahurũkire mũthenya ũcio, na niĩ nĩ nyendaga kũria mũndũ ngakũria atĩrĩrĩ, gũtiraringana ũthiaga kanitha rĩ, tondũ kwĩ andũ mathiaga kanitha Friday, kwĩ andũ mathiaga kanitha Sunday, kwĩ andũ mathiaga kanitha Saturday. But kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo Ngai nĩ ahurũkire mũthenya ũcio rĩ, Thabatũ, tondũ Bibilia yauga atĩa? Ngai akĩhurũka mũthenya ũcio wa mũgwanja kuma na wĩra-inĩ wothe. Ngai nĩ ahurũkire mũthenya ũcio wa mũgwanja. According to you, we wĩtĩkĩtie mũthenya ũcio wa mũgwanja rĩ, nĩ ũhurũkaga mawĩra-inĩ maku mothe? Nake Ngai akĩrathima mũthenya ũcio wa mũgwanja na akĩwamũra tondũ nĩ mũthenya ũrĩa we ahurũkire kuma wĩra-inĩ wothe ũrĩa arutĩte wa ũmbi. Harĩ mawĩra marĩa mothe arutire nĩ atuĩkire wa kũhurũka. Kĩũria nĩ gĩkĩ, ũkoraga andũ aingĩ mokagĩra tene, rũcinĩ tene mũndũ agathiĩ kanitha. Niĩ ndirauga nĩ ũru, but ũkoraga andũ aingĩ ũguo nĩguo mareka. Mũndũ ũcio atuĩka wa gũthiĩ kanitha rũcinĩ tene rĩ, by mathaa mangĩ egũkorwo e wĩra-inĩ wake. But the Bible ĩrauga atĩa? Ngai ahurũkire mũthenya ũcio wa mũgwanja kumana na mawĩra mothe. Adamu na Hawa. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩgiĩ igũrũ na thĩ rĩrĩa ciombirwo. Rĩrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ, gũtiarĩ kahinga ona kamwe ga gĩthaka konekete thĩ kana mũmera wa gĩthaka ũkamera. Nĩ tondũ Jehova Ngai ndoirĩtie mbura thĩ na gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. No tũrũĩ twoimaga na thĩ na tũkaihũgia thĩ igũrũ guothe.
Nake Jehova Ngai akĩhuhĩra mĩhũmũ ya muoyo maniũrũ-inĩ make, nake mũndũ ũcio akĩgĩa na muoyo. Ngai agĩtũhuhĩra na mĩhũmũ yake, nake mũndũ ũcio akĩgĩa na muoyo. Ningĩ Jehova Ngai nĩ athondekete mũgũnda mwena wa irathĩro o kũu Edeni. Na kũu nĩkuo aigire mũndũ ũcio ombĩte. Nake Jehova Ngai agĩtũma thĩ ĩmere mĩtĩ ya mĩthemba yothe na ĩkũre. Yarĩ mĩtĩ mĩega ĩkĩonekana na maitho na yaciaraga matunda mega ma kũrĩa. Gatagatĩ ka mũgũnda ũcio nĩ harĩ na mũtĩ wa muoyo na mũtĩ wa ũmenyo. Koguo nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩ, mũtĩ wa muoyo na mũtĩ wa ũmenyo wa gũkũũrana wega na ũũru. Na nĩ kwarĩ rũũĩ rwathereraga rumĩte Edeni rũkaihũgia mũgũnda ũcio. Ruoimaga Edeni rũkagayũkania rũgatuĩka njũĩ inya. Rũũĩ rwa mbere rwetagwo Pishoni na nĩruo rũthiũrũrũkaga bũrũri wothe wa Havila kũrĩa kũrĩ thahabu. Ũguo kũrĩ kũndũ gũkoragwo na thahabu. Thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu nokuo kũrĩ maguta manungi wega metagwo Bedora na tũhiga twa goro twĩtagwo Onigithi. Rũũĩ rwa kerĩ rwĩtagwo Gihoni naruo rũthiũrũrũkaga bũrũri wothe wa Kushi. Rũũĩ rwa gatatũ rwĩtagwo Hidekela naruo rũgeragĩra mwena wa irathĩro wa bũrũri wa Ashuri. Naguo rũũĩ rwa kana rwĩtagwo Farati. Karibuni sana. Asanti. Thengiũi nĩ gũthikĩrĩria. Jehova Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni aũrĩmage na aũmenyagĩrĩre. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ũrĩe maciaro ma mũtĩ o wothe ũrĩ mũgũnda ũyũ, no rĩrĩ ndũkanarĩe maciaro ma mũtĩ ũrĩa wa ũmenyo gũkũũrana wega na ũũru, nĩ gũkorwo rĩrĩa ũkamarĩa ti itherũ no gũkua ũgakua. Ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare harĩ wiki, nĩ ngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa ũmwagĩrĩire. Good. Hau nĩho topic itũ ĩkwambĩrĩria. Bibilia yugaga atĩ Ngai to gũkũmbĩra egũkũmbĩra mũndũ ũndũ wa kũmũteithia mũno. But the Bible says mũndũ ũgũgũteithia na ũrĩa ũkwagĩrĩire. Nĩ ngũrani mũno mũndũ ũmwe gũkorwo nĩ aragũteithia na mũndũ ũcio akorwo nĩ akwagĩrĩire. Tondũ gũgũteithia mũndũ ũcio no agũteithia but kĩũria nĩ gĩkĩ, mũndũ ũcio nĩ akwagĩrĩire? Mũndũ ũcio nĩ mwaganĩrĩirwo nake? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Mũndũ ũcio ũrahoya Ngai rĩ, tondũ no ũkorwo rĩngĩ ũrahoya Ngai no nyende ũndathime na mũtumia tũgũteithania nake, but kwĩna part mũndũ ariganagĩrwo nĩ kũririkania Ngai, mũndũ ũnjagĩrĩire. Kĩũria nĩ gĩkĩ, mũndũ nĩ ahoyaga Ngai amwĩra Ngai no nyende ũndeithie na mũndeithia but mũgũteithia ũcio nĩ akwagĩrĩire? Tondũ Bibilia ĩrauga atĩrĩ, rekei tũthome tũigue. Ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikarage arĩ wiki, nĩ ngũmũmbĩra mũteithia ũrĩa ũmwagĩrĩire. Rĩu thaa ici no wĩrage ũngĩkanaigua marahoya Ngai, hi, thank you, thengiũi mũno nĩ gũka. Ngai akũrathime. Tũrathoma kiugo kĩa Ngai na tunasoma Bibilia. Karibuni sana sana. Twĩbundithie kiugo kĩa Ngai na tũigue ũrĩa kĩrauga. Tũgũthoma Genesis ĩrĩa yaragĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, Ngai omba mũndũ rĩ, amũigire kũ? I'm fine, thank you. I'm reading the Bible. Nasoma Bibilia. Ngai omba mũndũ rĩ, amũigire kũ? Mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na omba mũndũ rĩ,
omba mũndũ rĩ, amũigire mũgũnda-inĩ wa Edeni na akĩmwĩra atĩa, he mũtĩ atabatie kũrĩa. Hau nĩho tũgũthomaga tũkĩharũrũkĩte nginya akĩmũmbĩra mũmũteithia. Jehova Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni aũrĩmage na aũmenyagĩrĩre. Imagine mwanaume mũndũrũme nĩwe wombirwo, ĩndĩ tiwe wambĩrĩire kũmbwo, tondũ Adamu ombwo rĩ, akĩigwo mũgũnda-inĩ. Aigwo mũgũnda-inĩ rĩ, erirwo aũrĩmage na aũmenyagĩrĩre. Nĩkĩo ũkoraga mũndũrũme nĩakoragwo so connected na tĩri. Ni ngumu sana upatane na mwanaume mwenye hapendi mchanga, ni ngumu sana. Arũme aingĩ nĩmeyendagĩra tĩri, tondũ nĩkĩ ombwo mũndũ mũrũme ombwo rĩ, kĩndũ kĩrĩa onire kĩa mbere ti mũtumia. Mũndũrũme ombwo kĩndũ kĩrĩa erirwo ekage, aigirwo mũgũnda-inĩ wa Edeni aũrĩmage na aũmenyagĩrĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ, agĩcoka Ngai akĩmũhe authority ya kũname animals. Koguo mũndũrũme rĩ, after Ngai amwĩkĩra maũndũ manene rĩ, nĩonire ngoro yake ndĩiganĩire. Hau nĩho mũtumia okĩire, no ti kuga atĩ Ngai omba mũndũrũme ũguo rĩ, amũheire mũtumia o hau, aca. Amwĩrire atĩrĩrĩ, akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni aũrĩmage na aũmenyagĩrĩre. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ũrĩe maciaro ma mũtĩ o wothe ũrĩ mũgũnda ũyũ, no rĩrĩ ndũkanarĩe maciaro ma mũtĩ ũrĩa wa ũmenyo wa gũkũrana wega na ũũru, nĩgũkorwo rĩrĩa ũkamarĩa ti itherũ no gũkua ũgakua. Ningĩ Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikare arĩ wiki, nĩngũmũmbĩra mũmũteithia ũrĩa ũmwagĩrĩire. Nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, aheaga mũndũ anyitithanagio na mũtumia wake ũrĩa mũkũhotana nake, mũtumia ũrĩa mũgũteithania na ũrĩa ũkwagĩrĩire, tondũ ti andũ othe mangĩkwagĩrĩra. Hata kila mtu, o mũndũ nĩeyũĩ, we nĩwĩyũĩ he mũndũ mũtingĩhotana ona angĩkwo atĩa. Kuna mtu mũtingĩhotana. Koguo nĩkĩo Ngai augire atĩa, egũkũhe mũgũteithia na akũhe mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire, tondũ we ndũngĩagĩrĩrwo nĩ andũ othe. O mũndũ nĩarĩ mũndũ ũrĩa ũmwagagĩrĩra. O mũndũ he mũndũ ũrĩa mangĩhotana nake na mangĩtwara nake. Nĩkĩo Bibilia ĩrauga atĩa, egũkũhe mũgũteithia na ũrĩa ũkwagĩrĩire. Na rĩrĩ, Jehova Ngai nĩombire nyamũ ciothe cia gĩthaka na nyoni cia gĩthaka kuma tĩri-inĩ. Kĩndũ kĩngĩ ũmenye, mũndũrũme rĩ, mũtumia ti kũmbwo ombirwo, arutirwo rũbaru-inĩ, but mũndũrũme na nyamũ na nyoni, icio nĩ kũmbwo ciombirwo kuma tĩri-inĩ. Tũcoke ho, nĩũkoraga arũme na indo ici cia thakame nĩmaiguithanĩtie mũno. Nĩkĩ? Tondũ nĩ cia rĩũmba rĩmwe nake. Ni ngumu, no ũkore mũtumia rĩngĩ tondũ mombirwo kuma indo icio, nyamũ icio, nyoni icio, nacio ciũmbĩtwo kuma tĩri-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio, mũndũ ũcio akĩhe mahiũ mothe marĩtwa, ona nyoni cia rĩera-inĩ na nyamũ ciothe cia gĩthaka good. Ngai nĩakoragwo ahete mũndũrũme hinya wa kũname. Na teka research yaku ĩ, ũrore maũndũ marĩa mothe arũme mananame, mũndũrũme ananame. Ta rĩu tũgwete kambuni ici nene rĩngĩ thĩiniĩ wa thĩ, no founder ũkoraga nĩ mũthuri, na rĩngĩ mũthuri ũcio nĩwe ũcinĩmĩte. Rĩngĩ indo ta makari maya manene, rĩngĩ founder wa ngari ta icio rĩ, rĩngĩ nĩ mũndũrũme. Like ebu angalia uone mũndũrũme ũcio hinya ũrĩa akoragwo ahetwo naguo nĩ Ngai wa kũname. No andũ nĩmahũthagia rĩtwa mũno. Ta rĩu Bibilia-inĩ nĩũkoraga ta Jebesu arĩrĩire Ngai akĩmwĩra njenjeria rĩtwa rĩrĩ tondũ rĩramaanisha ruo, tondũ rĩtwa rĩ hinya warĩo. Sasa una imagine mwanaume amepewa nguvu ya kuname. Mũndũ ũcio rĩ, anginame biashara yake, possibilities are biashara ĩyo nĩgũ prosper. Tondũ ni vile nĩ kũrĩa mũndũ ũcio ateyũĩ. No ũngĩkorwo ũteyũĩ we wĩ ndũngĩmenya hinya ũrĩa wĩnaguo. But ũngĩthoma kĩrĩkanĩro, ũririkanie Ngai, ũmwĩre Mwathani Ngai nĩũtũhete hinya wa kũname. Mwathani ndaname wĩra ũyũ wakwa, ndaname mwana ũyũ wakwa, ndamuohorithania na maroho marĩa mothe yani ũkarĩria ciana icio na igacenjia biũ tondũ nĩũhetwo hinya ũcio nĩ Ngai. Koguo no wega
mũremu ndoneirwo mũmũteithia ũmwagĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio akome toro mũnene mũno, na rĩrĩa akomete Jehova Ngai akĩruta rũbaru rũmwe rwa mũndũ ũcio na agĩcokia nyama hau rwarĩ. Hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai akĩũmba mũndũ wa nja kuma rũbaru-inĩ rũrĩa arutĩte kũrĩ mũndũ ũcio na akĩrehere mũndũ wa nja ũcio kũrĩ we. Imagine Adamu areheirwo mũtumia, hata si yeye aliamka kwenda kumtafuta. Na ndio maana unapatanga mwanaume anaweza tafutiwa mwanamke na waishi. Imagine na waishi. Muthuri etherwo hata asitafute, aretewe tu maybe na nĩ ũkĩigua gwĩ kũndũ rĩngĩ mũciari ethagira mwanake wake na arehwo na matũra. Nĩkĩ? Tondũ ona hĩndĩ ĩyo Ngai amũreheire mũtumia wake, nĩ kũmũrehera amũreheire. Na rĩrĩa amuonire rĩ, mũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩrĩ nĩ ihĩndĩ kuma mahĩndĩ-inĩ makwa na nyama kuma nyama-inĩ ciakwa, arĩtagwo mũndũ wa nja tondũ arutĩtwo kuma kũrĩ mũndũ mũrũme. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina na anyitane na mũtumia wake, nao magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Kĩũria nĩ gĩkĩ, ũngĩkorwo Biblia yugĩte mũndũ atigane, uachane na baba yako na mama yako, ngeyũria atĩrĩrĩ, na tondũ andũ magĩa mũndũ athiĩ Nairobi nĩ ũcokaga gĩcagi kwanyu ũgoka gwaka rĩ? We ndũrona nĩkĩo gĩtũmi ũkoraga mĩciĩ mĩingĩ mathainiro na ndotainiro matiguithanagia? Nĩkĩ? Tondũ mũndũrũme erirwo atĩrĩrĩ, umagara ũthiĩ. Koguo wĩ mũndũrũme ũbatiĩ gũthiĩ wethe mbeca, ũgũre kĩeya, wakĩre famĩlĩ yaku na kũu. Inyuĩ mũkainũkaga kũgeithia aciari. No rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa wainũkia mũtumia waku kwĩ mamu wanyu kana gwĩ baba wanyu, nĩ waingĩria rũmena. Because the Bible says, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ mũrũme atige ithe na nyina na anyitane na mũtumia wake, nao magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Yes. Wĩragwo ũtige thoguo na nyũkwa. Koguo idea ĩno ya mũndũ gũkwĩra mũthiĩ mũgake gĩcagi rĩ, niĩ ndiũĩ kũrĩa yaumire. Koguo mũndũ abatiĩ gũthiĩ ũgũre kĩeya kũrĩa ũkũgũra na wakĩre famĩlĩ kũu nĩgetha mũtũrie gĩtĩo. Na nĩkĩo ũkoraga mother-in-law na father-in-law, nĩkĩo ũkoraga mother-in-law daughter-in-law matiguithanagia ona hanini ona hanini, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwacoka kũu gũthiĩ kũmakora. Mungu angesema mwagĩthiĩ mũgagĩcoka mũgagĩaka kũrĩ aciari, but imesema aje mumatige na mũthiĩ. Mimi saizi ndio nakuja kuelewa. Rosi, ona Joy. Niĩ thaa ici nĩguo ndĩroka gũkũrana ngona atĩrĩrĩ, haiya na mahe ũndũ Ngai augĩte mũndũ nĩ agatiga nyina na ithe na mathiĩ. Koguo mũtibatiĩ gũthiĩ mũtũrĩre wa haritũha Nairobi mũcoke gĩcagi gwaka kwanyu. Ambai. Kaba mũthiĩ mũkombore, mũgathiaga kũmageithia, no mũtigathiĩ gwaka kwanyu. But andũ aingĩ matiũĩ. Anyway, kũgwa kwa mũndũ mehia-inĩ. Na rĩrĩ, nyoka yarĩ na wara mũingĩ gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Nĩ mũĩ nyoka yaheirwo rĩtwa nĩ Adamu? Adamu nĩwe waheire nyoka rĩtwa. Na nyoka ĩyo nĩyo yokire. Nyoka ĩyo nĩyo yokire gũtũma kũhĩngĩca mũtumia wake. Mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ muoyo, mĩtĩ ĩrĩ mũgũnda ũyũ. No Ngai nĩ oigire atĩrĩ, mũtikanarĩe matunda ma mũtĩ ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka mũgũnda ũyũ na mũtikanaũhutie nĩguo mũtigakue. No nyoka ĩkĩra mũndũ wa nja ũcio atĩrĩ, ti itherũ mũtingĩkua. Akahingũka. Haha rĩ, pati ĩno amerire ũguo rĩ, merĩtwo mangĩkanarĩa nĩ makamenya wega na ũru. Hau hakuwa amewadanganya, lakini ana twist. Niĩ nyonaga nyoka nĩkĩo ya approachire mũtumia ũyũ, tondũ mũtumia ũyũ tiwe werĩtwo rũgano rũrũ ruothe nĩ Ngai. Hii story yote Mungu alikuwa ameambia mũthuri niwe warĩ mũhe rũgano rũrũ ruothe. Koguo mũthuri ũyũ rĩ, nĩ kwĩra erire mũtumia. Nĩ ndeto cia gũkinyĩrio cia kwĩrwo, mũndũ nĩ aiguaga na imwe nĩ wongagĩrĩra na imwe nĩ ikoragwo ciĩ ma. Yeah, thank you. Santi. Rĩrĩa mũndũ wa nja ũcio onire atĩ matunda ma mũtĩ ũcio marĩ mega, ma kũrĩa na ma kwendeka, makĩonwo na maitho, ona ma kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũhĩga
nĩ ũndũ wa kũhĩgia mũndũ agĩtua mamwe akĩrĩa. Ona reke twambe tũkinyie hau, rekei tũcokere. Ona rĩrĩa mũndũ wa nja ũcio onire atĩ matunda ma mũtĩ ũcio marĩ mega ma kũrĩa na ma kwendeka makĩonwo na maitho. Koguo after kwĩrwo ũguo rĩ, nĩaroreire mũtĩ ũcio akĩona haiya. Na anga makoragwo me mathaka nĩ niĩ itonagai. Ona makwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũhĩgia mũndũ agĩtua mamwe akĩrĩa, agĩcoka akĩhe mũthuri wake ũrĩa marĩ nake. Andũ maugaga atĩ matiarĩ hamwe nĩkĩ? Akĩrĩa agĩcoka akĩhe mũthuri wake ũrĩa marĩ nake, kana rĩngĩ ndakĩrĩ hau ũrĩa marĩ magĩtumania mathangũ ma mũkũyũ rĩarurĩte rĩ, mũndũ ũcio na mũtumia wake makĩigua makinya ma Jehova Ngai agĩcera kũu mũgũnda-inĩ, nao makĩhitha mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda nĩguo Jehova Ngai ndakamone. Nĩ mambia kũigua makinya makĩhitha nĩguo matikonwo. No Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, ũrĩ ha? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ngũiguire ũgĩcera mũgũnda-inĩ, ndetigĩra tondũ nyuma njaga, nĩ ũndũ ũcio ndehitha. Imagine, niĩ njiguire makinya maku ndehitha tondũ nyuma njaga, ndetigĩra. Nake Jehova akĩmũũria atĩrĩ, nũũ ũkwĩrire kaĩ ũrĩire matunda ma mũtĩ ũrĩa ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanaũrĩe? Mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, mũndũ wa nja ũrĩa waheire ndũranie nake nĩwe ũrehire matunda mamwe ma mũtĩ ũcio na niĩ ndamarĩa. Waigua? Kuma o kĩambĩrĩria andũ matiendaga gwĩtĩkĩra mahĩtia. Hingo ciothe andũ mendaga kũ blame mũtũrĩre wao mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ etĩkagĩra gwĩtĩkĩra mahĩtia atĩ we nĩwe ũhĩtirie. Hakuna mtu anakubali. Twendaga tuorio tukauga nĩ ng'ania, worio ukauga nĩ ng'ania. Ti hĩndĩ ũndũ ũyũ wambere, nikĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mambo zingine si mgeni, nĩ ũndũ wanakorwo wĩho. Nake nĩkĩo ũrakora mũndũ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wa nja ũrĩa waheire ndũranie nake nĩwe ũrehire matunda mamwe ma mũtĩ ũcio na niĩ ndaũrĩa. Niĩ ona ndirangeyũria atĩ siangekataa kukula hiyo matunda. Niĩ angeugire ndekũrĩa matunda macio, arĩ na hinya, lakini akakubali kuikula. Sasa vile ameulizwa na Mungu anasema ni huyu mwanamke mwenye ulinipea. Nake Jehova Ngai akĩũria mũndũ wa nja ũcio atĩrĩrĩ, atĩ nĩ atĩa wĩkĩte? Mũndũ wa nja ũcio akiuga atĩrĩ, nĩ nyoka ĩhenirie na niĩ ndarĩa matunda macio. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai akĩĩra nyoka atĩrĩrĩ, tondũ wĩkĩte ũguo rĩ, we ũrogwatwo nĩ kĩrumi gũkĩra mahiũ mothe mahiũ. Ngeragia gwĩciria kaĩ nyoka yahianaga atĩa hĩndĩ ĩyo, tondũ Ngai amerire ũronyitwo nĩ kĩrumi, ũrogwatwo nĩ kĩrumi gũkĩra mahiũ mothe na gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka. Ũrĩthiaga na nda na ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. Mimi hata najaribingi kufikiria kwani hii kitu ilikuwa inakaa aje, tondũ ĩroneka ilikuwa yarĩ njũkĩ gũkĩra nyamũ iria ingĩ ciothe cia gĩthaka. Kaĩ ĩyo nyoka ĩyo yahianaga atĩa? Ningĩ ĩna nginya mũtwe, nawe nĩ ũkamũthandira, nĩ ũkamũgũtha gwake. Ningĩ akĩra mũndũ wa nja ũcio atĩrĩrĩ, basi ĩyo nĩyo nyoka ũguo. Nyoka citiguithanagia na mũtumia. Ajisikizananga kidogo. Ningĩ akĩra mũndũ wa nja ũcio kũingĩhĩria ruo mũno hĩndĩ ya gũciara, ũrĩciaraga ciana na ruo, merirĩria maku marĩkoragwo marĩ harĩ mũthuriguo, nake nĩ arĩgwathaga. Na ndio maana kuna kuanga, na ndio maana unapatanga, yani nikio koraga rĩrĩ, maũndũ maya nĩ mahingire.
tondu kwi andu meciragia ati atumia merwo maheagwo ciana through ati nigukuingihiria ruo ukiheo ciana. So kuna watu wanasemanga ati atumia aria maheagwo ciana na CS acio matiguaga ruo. Reke ngwire rukoragwo rwi ruo times 2. Ruo rwa CS rukirite ruo rwa normal. So ona kaba ungihoya Ngai akuhe mwana waku normal gukira kuhengere mwana na CS. CS ni ruo makiria. Riu haha niho atumia na reke ngwire mundu agithoma verse ino kama hujapitia haka hii kusoma hii verse inakaa tu ni kama unasoma hadithi. But reke ngwire nigukuingihiria ruo muno hindi ya guciara. Uriciaraga ciana na ruo. That verse meririria maku marikoragwo mari hari muthuri guo. Meririria maku marikoragwo mari he muthuri guo. Ni ubatie guthoma verse iyo no kahoya Ngai akuhe mitaukwo muno makiria nake ni arigwathaga. Ningi Ngai akira Adamu atiri tondu ni wathikiire mutumia waku na waria matunda ma muti uria ndagwathire kuuma hindi iyo ri Adamu ni tita gukanio but ni athikiire ni undu wa gwathikira kuu ri maundu makigarurukanwo gukiro riu mutumia we niwe uria athikagira riu muthuri waku tondu niwe urehire amwe matunda na aria na agwathikira. Riu nawe ni uria athikagira muthuri waku ni undu na waria matunda ma muti uria ndagwathire ngikwira ati ndukana urie ri thi ni yarumwo ni undu waku uririaga irio ciayo na ruo rwa minoga matuko mothe ma muoyo waku. Riu reke ngwire nikio ukoraga athuri gikomba mundu ucio akuite ngonia iria nene ma mutumia ndangigirirwo ngonia iyo no urakora mundurume akuite ikunia inene yani hadi unamwangalia hivi unamhurumia tu na anang'ang'ana na naipeleka mahali hiyo mzigo inafaa ifike. Huko niguo kuhingia maathani. Uguo niguo Biblia ihingaga. Ati kauga atia thi ni yarumwo ni undu waku uririaga irio ciayo na ruo rwa minoga matuko mothe ma muoyo waku uriguciaragira migwa mahiu na iriguciaragira. Baby, how are you? Yes, what? Baby? Enda mwambie Rusi. Enda. Wapi Yosh? Gaya. Bye bye. Bye. Guthomaga ngaona atiriri Biblia ikiuga mundurume mwanaume atakuwa akikura jasho yake. Una imagine mundu ucio aregete kuruta wira uria muturire wake ungikorwo hana. Hakuna mtu anaweza kuja kumuokoa. Hakuna. No ukorirwo ringi ugiciaritwo kuma family ndogu we mundurume ungikorwo ndurenda gukiruta wira ni urigiteithagio ni aciari aku. But ukipata mwanaume mwenye ametoka kwa familia hawana kakitu, mundurume ucio anajitumanga kabisa. Anajituma kabisa. Koguo nigukorwo makoragwo makihingia uria Biblia. Ithuĩ atumia ni tuhingagia vizuri sana. Uitwo na uria tuhingagia na gutikoragwo na excuse. Hiyo uchungu ya kukuja wakati unapata mtoto hata we ona nduri na excuse ona mungikorwo mwina mbeca hiana atia ndungiteithio ona ungikorwo kwanyu kuhiana atia ona ungikorwo umite muci uria uthondekagwo pia nginywe muthondekaga mbeca ikarehwo thi ngima kuheo mwana na ruo no nginya haya o nginya riria ugacoka tiri-ini yani ugutura urutaga wira na minoga haria ukahumura tu ni mbirira-ini ati nginya riria ugacoka tiri-ini ucio waumire riria ugacoka au niguo gatiga kunoga tondu no kuo warutirwo tondu we uri rukungu na ugacoka o rukungu-ini. Adamu agita mutumia wake Hawa tondu niwe watwikire nyina wa aria othe maturaga muoyo.
niĩ nĩ ngwendaga gũ-quote ciugo ici ona cikiumĩte Bibilia-inĩ, but niĩ nĩ nyonaga mũndũrũme ena hinya tondũ kama Mungu alimpea nguvu ya kuname. Ta imagine aheirwo, Ngai amwĩrire aname indo iria ciothe, nyamũ iria ciothe tuonaga na maitho cianĩrwo nĩ mũthuri. Mimi ndio naonanga mwanaume si mtu wa kupewa hii fad ati uende ukafad mwanaume ndio afanye kazi. Hapana, andũ acio nĩ mahetwo hinya nĩ Ngai, hinya wa mwanya mũno, na nĩ gũkorwo arũme hakiri ciao nĩ ciatuĩkire diverted na maũndũ ma thĩ rĩ, nĩ ũramakora kĩrabu, nĩ ũramakora maũndũ-inĩ. Yani hawa watu kama mtu angekuwa anasoma Biblia, unajua ni nini imefichwa, like inafaa kukusaidia wewe life yako, ndũngĩthiaga ũguo, like ungekuwa unatebeba, like mũtũrĩre waku ũbatiĩ gũkorwo wĩ straight mũno tondũ Ngai nĩ akũhete hinya. Kama alikupea nguvu ya kunemu wanyama wote, kwa hivyo amekupea nguvu mingi sana sana. Adamu agĩta mũtumia wake Hawa, koguo Adamu bado aliona hinya wa kunemu mũtumia wake, niwe wamunemire Hawa tondũ niwe watuĩkire nyina wa arĩa othe marĩ muoyo, niwe mami witũ. Ngai kũingata Adamu na Hawa kũmahe Edeni. Jehova Ngai agĩthondekera Adamu na mũtumia wake nguo cia njũa akĩmahumba. Imagine ona tuhĩte Ngai ndatũtiganagĩria, na nĩkĩo niĩ njĩraga mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania mahĩtia ma kũriana, gũtiramakania nĩ atĩa wĩkĩte mbere ya Ngai. Thiĩ mbere ya Ngai na ũhere, no mwĩre yes, Ngai nĩ endaga mũndũ ũra confess mehia make. Ngai nĩ endaga mũndũ ũrauga yes, nĩ njĩkĩte ABCD, Ngai njohera. Tondũ ũrona atĩa, after ona mekĩte maũndũ macio mothe, na no igua mehithĩte mehumbĩrĩte mahuti ma mũkũyũ, Ngai akĩrĩ atĩa? Ngai akĩmathondekera kĩ? Akĩmahumba. Jehova Ngai agĩthondekera Adamu na mũtumia wake nguo cia njũa akĩmahumba. Nake Jehova Ngai akiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ atuĩkĩte o ta ũmwe witũ, akamenya ũru na akamenya wega na akamenya ũru. Ndagĩrĩire gwĩtĩkĩrio atue matunda ma mũtĩ wa muoyo onamo amarĩe, nake atũũre nginya tene. Ningĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai akĩmũingata kuma mũgũnda-inĩ wa Edeni athiĩ akarĩmage tĩri-inĩ kũrĩa arutĩtwo. And sidhani kama that was hiyo ndio ilikuwa plan ya Mungu. Niĩ ngĩthoma Biblia ndionaga rĩngĩ ĩyo tarĩ yo yarĩ plan ya Ngai ya kũmũingata athiĩ akarĩmage tĩri-inĩ akanogage. No, plan ya Ngai nyonaga yarĩ njega biũ. Nĩ harĩa twehirie na tũkĩgwa mehia-inĩ. Ngai arĩkia kũruta mũndũ ũcio rĩ, akĩiga akerubi mwena wa irathĩro wa mũgũnda wa Edeni, ona rũhiũ rwa njora rwarĩrĩmbũkaga mwaki na rwahenagia mbarĩ ciothe nĩ ũndũ wa kũgitĩra njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ ũcio wa muoyo. Mungu aliona mũndũ ũyũ ahota gũcoka ho athiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo na athiĩ akarĩe. Kaini na Habili. Nake Adamu agĩkoma na mũtumia wake Hawa, nake akĩgĩa nda agĩciara Kaini, nake akiuga atĩrĩ, ndĩkũgĩa na mwana wa kahĩĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Jehova. Thutha ũcio agĩciara Habili mũrũ wa nyina. Kaini arĩ first born, Habili arĩ second born. Aisha, mbona analia? Mbona bibi analia? Analia baba. Anataka kwenda kwake? Baba.
Hafiri arĩ mũrĩithi wa mbũri, nake Kaini arĩ mũrĩmi. Hafiri arĩithagia mbũri, nake Kaini arĩ mũrĩmi. Maikarĩte kwa ihinda Kaini akĩrehe maciaro mamwe ma mũgũnda marĩ igongona kũrĩ Jehova. Maikarĩte kwa ihinda Kaini akĩrehe maciaro mamwe ma mũgũnda marĩ igongona kũrĩ Jehova. No Hafiri akĩrehe marigithathi mamwe marĩa manoru ma rũru rwake, nake Jehova agĩkenio nĩ Hafiri na igongona rĩake. No ndakenirio nĩ Kaini na igongona rĩake, nĩ ũndũ ũcio Kaini akĩrakara mũno na simu yangu inaniangusha eko. Mbona magongona marĩa tũrutagĩra Ngai, Ngai akoragwo akĩenda ngoro citũ. Mungu anatafutanga, Mungu anatakanga ngoro ĩyo ĩkũmwĩtiga. Ngai nĩendaga ngoro ĩyo ĩkũmwĩnyihĩria. Ngai nĩakenagio mũno nĩ ngoro ĩramwĩtigĩra, ngoro ĩramwĩnyihĩria, ona mũno ti magongona. So ndio uangalie uone kĩrĩa Kaini arehire na kĩrĩa Hafiri arehire. Ngai arorire ngoro ya andũ aya marĩ erĩ. Karibu sana. Ngai arorire ngoro, akiona ngoro ya Kaini na akiona ngoro ya Hafiri. Ti magongona, ona ti magongona mũno aroraga ta ngoro cia andũ acio marĩ erĩ. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ nĩgetha amũiguĩre wiru amũrage rĩ, nĩ tu kuonania ngoro yake hena ũndũ yarĩ naguo ũtakenagia Ngai. Koguo Ngai aroraga kĩ? Aroraga ngoro. Koguo hingo ciothe rĩrĩa ũkũruta kĩndũ ũteithie mũndũ rĩ, ũraruta na njĩra ĩrĩkũ? Like ngoro-inĩ yaku nĩ ũrenda gũteithania? Ama unatoa tu jisifu. No kwĩ andũ marutaga kĩndũ ona ti atĩ nĩ kwenda ekwendaga, no arute eonithanie. Muoroto waku uma ũrĩkũ? Yes mama. What? Umetoa wapi maji? Ona vile umejaa mchanga na uchafu. Uko pioshi. Najua nakutafuta. Hebu muende. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Hafiri rĩ, Hafiri arutĩire Jehova kĩgongona kĩega mũno, tondũ ukiona mtu mwenye anajitolea vitu mnono, vitu mzuri, yani arutire igongona nginya rĩgĩkenia Ngai rĩ, mũndũ ũcio nĩ kuonania ngoro yake yarĩ theru mũno. No ũyũ warutĩra Ngai acoka aigua wiru rĩ, mũndũ nĩ kuonania ngoro yake ti theru. Nake Jehova Ngai akĩũria Kaini atĩrĩrĩ, ũrakarĩte nĩkĩ? Na nĩkĩ gĩtũmĩte ũtukie gĩthithi? Ũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, no wage gwĩtĩkĩrĩka? No ũngĩaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, mehia makuoheirie mũrango-inĩ waku, makĩenda gũgwatha, no we no nginya ũmatũrie. No nginya we ũhote gũtoria mehia. Thutha ũcio Kaini akĩra mũrũ wa nyina Hafiri atĩrĩ, nĩtumagare tũthiĩ mũgũnda. Na rĩrĩa marĩ kũu mũgũnda, Kaini agĩtharĩkĩra mũrũ wa nyina Hafiri akĩmũraga. Nini hiyo mama? Rosi, hii kijiko imetoka wapi? Enda. Enda ucheze mama. Enda upike. Enda utapika nini? Nisikule uchafu. Mama.
Na wewe unapenda hii teddy bear kwa nini? Na vile imejaa mchanga. Aiza. Hata hii blanketi. Acha, acheni. Acheni, acha Joy. Joy wacha. Acha, acha. Acha, acha. Acha. Ni wapi acha? Ni wapi? Tuisongesha hapo mbele. Mtoto Rosie atakangi kukaa mahali ya kuoni. Mtoto atakangi kukaa mahali ya thutha ũcio Kaini akĩra mũrũ wa nyina Habili atĩrĩ, nĩtumagara tũthiĩ mũgũnda. Na rĩrĩ, marĩ kũu mũgũnda, Kaini agĩtharĩkĩra mũrũ wa nyina Habili akĩmũraga. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩrĩ, arĩ ha mũrũ wa nyũkwa Habili? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ, karĩ niĩ, kaĩ arĩ niĩ mũmũmenye. Ati nĩ aracokeria Ngai ũguo. Jehova akĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte? Tathikĩrĩria. Thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩĩrangaĩra ĩrĩ tĩri-inĩ, na rĩrĩ nĩũgwatĩtwo nĩ kĩrumi na ũkaingatwo mũgũnda ũrĩa wathamĩirie kanua kaguo kwamũkĩra thakame ya mũrũ wa nyũkwa guoko-inĩ gwaku. Rĩrĩa ũrĩũrĩmaga rĩ, ndũgacoka gũgũciarĩra maciaro maguo, ũgatuĩka mũndũ ũtakindagĩria wa kũũrũraga gũkũ thĩ. Nake Kaini akĩra Jehova atĩrĩ, iherithia rĩakwa nĩ inene gũkĩra ũrĩa ingĩhota gwĩtiria. Ũmũthĩ ũyũ nĩũranyingata kuma mũgũnda ũyũ na ndũre hithĩtwo ũthiũ waku. Gũtuĩka mũndũ ũtakindagĩria wa kũũrũraga gũkũ thĩ. Yes, baby. Nataka maji warm. Tuambie Rosie aende kuweka maji. Rosie, hebu enda upe Isaac maji warm. Isaac anataka maji warm. Na utoe Joy kwa maji yake. Na si umtoe hapo kwa maji. Utoe Joy kwa maji. Kĩra Jehova atĩ na mũndũ ũrĩa wothe ũkamwona nĩakamũraga. No Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, aca, ti ũguo. Mũndũ ona ũrĩkũ hutaki kwa hiyo tap, ona amejaa maji. Ama huyu mtoto anataka kulala. Joy. Joy. Unataka mama? Mbona unacheza na maji? Mbona unacheza na maji? Unacheza na maji? Joy. Joy. Au siende? Nani good girl? Joy.
Unione. Hujamaliza mpaka search. Kwani ameamka? Sister kuna kinetwork inaniangusha chini kabisa. No Jehova akimwĩra atĩrĩ, aca ti ũguo, mũndũ ona ũrĩkũ angĩkoraga Kaini nĩakarĩhio maita 7. Koguo Jehova nĩamwĩra aca ti ũguo ũreciria. Jehova agĩcoka agĩkĩra Kaini rũũri nĩgetha ũrĩa wothe ũngĩmuona ndakamũrage. Nĩ ũndũ ũcio Kaini akĩehera akiuma harĩ Jehova na agĩtũũra bũrũri-inĩ wa Nodu mwena wa irathĩro rĩa Edeni. Nodu mwena wa irathĩro rĩa Edeni. Mahali kuu Edeni no matiarĩ, hawakuwa kwenye Mungu alikuwa amewaweka. Kaini na akĩenda agĩciara Enoku. Enoch nĩ thandũ. Kaini aingatwo rĩ, Kaini auma rĩ kũrĩa athire gũikara rĩ nĩagĩire na mwana, nĩwe waciarire Enoch. Hĩndĩ ĩyo Kaini nĩakaga itũũra inene na arĩkia kũrĩaka akĩrĩta Enoku o ta ũrĩa mũriũ etagwo. Nake Enoku agĩciarĩrwo Iradu, nake Iradu arĩ ithe wa Mehujaeli, nake Mehujaeli arĩ ithe wa Methushaeli, nake Methushaeli arĩ ithe wa Lameku. Andũ aya nĩtũmaiguaga mũno maita maingĩ. Lameku ũcio akĩhikia andũ anja erĩ, ũmwe etagwo Ada na ũrĩa ũngĩ etagwo Zila. Ada na Zila. Ada agĩciara Jabali na nĩwe ithe wa andũ arĩa matũũraga hema-inĩ na marĩithagia mahiũ. Mũrũ wa nyina etagwo Jubali, nake nĩwe ithe wa andũ arĩa othe mahũraga inanda cia mũgeeto na makahuha mĩtũrirũ. Zila onake arĩ na mũriũ nake etagwo Tubali Kaini, na nĩwe waturaga indo cia mĩthemba yothe cia gĩcango na cia kĩgera. Tubali Kaini arĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Naama. Lameku akĩra atumia ake atĩrĩ, Ada na Zila, ta thikĩrĩria inyuĩ atumia a Lameku, ta igua ciugo ciakwa. Nĩ njũragĩte mũndũ nĩ ũndũ wa kũndĩhĩria, ngoraga mũndũ mwĩthĩ nĩ ũndũ wa kũnguraria. Angĩkorwo Kaini arĩhagĩrio maita 7 rĩ, Lameku nake arĩhĩrio maita 77. Nake Adamu na akĩciara kana ga kahĩĩ na agĩgetua Sethi. Koguo Adamu maciarire ciana ithatũ tu, Kaini, Habili na Sethi. Akiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩahete mwana ũngĩ handũ ha Habili ũrĩa Kaini oragire. Sethi onake arĩ na mũriũ wake, nake akĩmũtua rĩtwa Enoshu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mambĩrĩirie gũkaĩra rĩtwa
rĩa Jehova. Bamĩrĩ ĩno yagĩa kana kangĩ-rĩ, hau nĩho andũ mambĩrĩirie gũkaĩra rĩtwa rĩa Jehova. Tondũ ũrĩa watigirwo-rĩ, ũrĩa wakĩrutĩire Ngai igongona rĩega-rĩ, nĩakĩũragwo. Mwenye amebaki si ni Kaini? Kaini niehera, nimahĩtania na Ngai. Koguo Adamu ilibidi wamezaa mtoto mwingine. Yes, baby. Umeleta nini? Mtoto? Acha simu bibi. Mtoto? Ana toto? Ana toto? Ana toto? Umepewa na Aisha? Nakwambia utaumwa na mikono. Ateke wewe, aki simu yangu imenisumbua leo.